Wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Kutus nĩkuo kamĩtĩ ya kĩama gĩkĩ ĩkomanĩte na nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya meharĩrĩria ma kũhingũrwo kwa ofici njerũ. Gũkũ thirikari ĩgĩthingatwo kwaga kũhũthagĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ mũingĩ na mũng'ethanĩro makĩria rĩrĩa mena mĩcemanio yao, kuona atĩ bũrũri ũyũ wĩ makinya mbere ma wĩyathi wa kwĩyaria. Ithuĩ tũtikwenda gũcokio thutha ũrĩa KANU yekaga andũ atĩ raini nĩ moja ya pili fuja bugu twarũire ciama nyingĩ multi-party tukĩrũĩra ciama nyingĩ tũkorwo na wĩyathi wa kwaria wa gũtindĩkana na politics ni process na Njũrĩ Ruto Kenya Kwanza president tiga kũbũra andũ na tiangasi nĩ tũronire kũrĩa wetema mũkĩbũra Gachagua na ciana na atumia kanitha kũrĩa wathire ũkĩboerwo muthenya kibiri no kiuga mwathani agoco kuite Bible ucoke tiangasi na mĩcinga uracokia niki na nyumba ya Ngai ĩtĩthako nayo. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara, thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtwarithia mũingĩ wega kumana na maũndũ marĩa maragũmĩra bũrũri. Kabinda gaka kanyu nĩ ndwĩ mwakĩte tondũ rĩu mbura yaura maĩ mekũthiĩ Indian Ocean ithenya rĩa gũtinda mũgĩte mathaa ma affordable houses thiĩ mwake damu kũrĩa Gĩkumbo damu ciako nĩguo andũ a Mwea matikanakae nĩ maĩ tondũ maĩ mauma ona marega kũbũthĩka mekũthiĩ Indian Ocean. This is a national disaster. Mũrĩithi augĩte atĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩacokia riri wakĩo matũũra-inĩ, akiuga atĩ ithurano-inĩ ciũkĩte magakorwo makĩrũgamia hũranĩri iturwa-inĩ ciothe. Rorai Matiani wĩra ũrĩa arutĩte Fred Matiani nĩ mũrona rĩrĩa arĩ gĩthomo kĩarĩ kĩega, rĩrĩa security yarĩ njega, mathibitarĩ marĩ mega, nĩ mũĩ nĩ mũndũ atĩ itherũ mũbei wĩra na mũrore muone nĩ ekũbota wĩra. Wabici ĩno ĩtanyĩtwo gũkahingũrwo nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti ũyũ Dr. Fred Matiang'i. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.